Mutongoria wa kiama kia People's Liberation Party niwe Martha Karua uria uma igongona-inĩ rĩa atongoria makanitha mwena wa Lanet kaunti-inĩ ya Nakuru augĩte mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ abatie kuhoya muhera kuma kũrĩ Akenya, akiuga itanya rĩa thirikari kũrĩha andũ arĩa moragirwo, kunyitwo mĩgwate na kunyamario na angĩ makĩgurara mĩrũrũngano-inĩ nĩ rĩega ĩndĩ rĩrĩ na ũhinga mũnene kuma kũrĩ thirikari. Kama kweli unataka compensation na unaona unataka kutubu yale yamefanyika, kwanza tuambie never again will a Kenyan be shot for disagreeing with government, for wanting to express their views, for enjoying the rights that are in the constitution. Never again shall the guns we have bought to protect us be used against us. Maya magithiaga na mbere ikundi cia gutetera ihoto cia mũndũ rungu rwa Police Reform Working Group na ireganĩte na ikinya rĩrĩ, makiuga kũrĩha andũ aya ti kũiganu ĩndĩ arĩa matabanirie ciĩko ici cia kũraga, kunyamaria na kũguraria Akenya nĩ magĩrĩirwo kuoerwo ikinya iromu rĩa kĩwatho. Tumekagua sheria na tukaona tume ya Kenya National Commission on Human Rights iko na uwezo wa kuweza kufanikisha mambo haya ya ridhaa kwa kupitia mikondo ya kisheria, na kwa kufanya hivyo pia tumesema tume inaweza kushirikiana kulingana na sheria kama ile ya Victims Protection Act. Maugĩte kũmbo gwa kamĩtĩ ĩno gũtigĩte ciũria cia kĩwatho na kũrũmĩrĩrwo gwa gatiba, makĩhinyĩrĩria atĩ kamĩtĩ ĩgiĩ gũtetera ihoto cia mũndũ nĩyo Kenya National Commission on Human Rights nĩyo ĩbatiĩ kũheo wĩigĩrĩrĩki ũyũ. The government should desist from actions that enable the decline of the rule of law through criminalization, harassment, intimidation and surveillance of human rights defenders. Karua no oyũkĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ungumania ũrĩa ũmegomeire akiuga ciĩko ici nĩ irutũhĩirie Akenya mĩtũrĩre na njĩra nene. We wake up to a scandal every day. Karura Forest, the gate charges, instead of them going to the group Friends of Karura who are managing the forest, they want to take all of them. And we know anything taken to the government system will be lost the way they have lost the money in the e-citizen. We just want to remind William Ruto and his regime, they must work guided by the Constitution of Kenya. We know he didn't support it. We know they have contempt for the Constitution, but they are bound by their oath of office. Harĩ ũteti wa mwena wa mũng'ethanĩro, Karua nĩ augĩte nĩ maranĩria nĩguo gũkarũgamia mũndũ ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. We want to remind Kenyans, it's not just leaders who have a role. You too have a role. When you come to elect leaders who are people-centered, value-based leaders, and do not equate money with leadership, so that we all pull our nation together. Thengia ya mĩario ĩno ya Karua, ũyũ nĩ ũndũ wa gwetererwo amu mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũremetwo kũiguithania kũrũgamia ahũranĩri a hamwe icigo-inĩ iria cietereirwo gũtabania ithurano nini. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.